Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrarehete hamwe Ministry ya ICT na wonjoria wa nenda-inĩ nĩyo digital economy, arũgamĩrĩri a honge cia gĩthirikari iria irĩ rungu rwa Ministry ya ICT matongoretio nĩ kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ICT. Thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ, Minister wa ICT Eliud Owaro nĩ ateterithĩtie wĩrutĩri wa thirikari gũtigĩrĩra Akenya nĩ makinyĩrwo nĩ motungata ma thirikari kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu hatarĩ gũthiĩ mawobici-inĩ marĩa maheanagĩrwo ũtungata ũyũ. As government again, we are pursuing a virtual mechanism through which government can confirm that you are whom you claim to be. As opposed to flashing a physical identity card, we are going to have a virtual mechanism of confirming that each and every Kenyan is the person he or she claims to be. Muikariri giti wa kamiti ya ICT kajoine ya magavana WIRUTIRI augite ni makinyanirie wiguano wa gutigirira wonjoria wa nenda-ini na ugitiri wa data iria iri moko-ini ma thirikari na kambuni kiumbe ni wakinyanirio igana kwa igana. I've discussed many items. Key among them is having an e-commerce platform for the entire country, which will be able to support businesses, support revenue collection both for counties and national government, and provide an environment for business people that is very conducive. Maya mothe magikinyanagirio muikariri giti wa kamiti ya Senate ĩgiĩ ICT Alan Chisang ni augite kamiti ino nini na wĩigĩrĩrĩki wa gũtunga mĩtaratara na mawatho marĩa marĩhũthĩkaga kũgitĩra ũkinyanĩria wa nenda-inĩ itiganĩte. So we want to be ahead of time and ahead of everything. We are also mentioning the AI bill because that is the future of this country and that's the future of the entire of this world. We are trying to create legal framework so that we can be ahead. When AI is coming up, when we are implementing e-commerce, we make sure that we are in line. Pia tumeweza kuzungumzia kwa kina ile 3% ambayo itatengwa katika CDF ambayo sisi tumepitisha pale bunge kama concurrence kutoka bunge la kitaifa ili kuwezesha wabunge wetu kuweka taasisi ya vijana kupata mahali pakuwa na zile youth hubs. Haduini Hakameme TV kumagishowaini kaunti ya Mubatha, ritwa rĩakwa ni Ndegwa wa Gathũngũ.